Hathara na ikuũ iria ikuruhanĩtio na mbura ya El Nino no ithiĩte na mbere na kuongerereka, andũ anana magĩkua ũtukũ wa ira matũũra-inĩ matiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Makueni andũ ana nĩ marakuire, ũmwe arĩ mwarimũ David MUINA ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na mũmbunge wa KILOME NZAMBIA KITHUA, ũrĩa kibikibi yake ĩrathereririo nĩ MUIYURO rũĩ-inĩ rwa MUANI. Ikuũ igĩrĩ cia MUHUNJIA na ũrĩa warĩ mũrutani mũnene na makanika wake thutha wa ngari ĩrĩa mararĩ nayo gũthererio makĩgeria gũkĩra rũĩ rwa Evaso mwena wa KALAMA. Aikari mararĩ na ihinda iritũ kũruta mĩĩrĩ ya aya erĩ, na thutha wa mathaa matandatũ no mwĩrĩ wa MUHUNJIA ũronekanire. Rĩu mĩhang'o ya gwetha mwĩrĩ wa makanika ĩgĩthiĩ na mbere ĩtongoretio nĩ aikari na rũhonge rwa mũtharaba mũtune. Ni mateso tunatezekea hapa. Tunaweza hata jana kuliingia watu wengine hapa ndani na wakaokolewa. Oro kaunti-inĩ ĩyo mũrutwo ũrĩa ũrarĩkirie kĩrathi gĩa kanana nĩ arakuire thutha wa nyũmba yao kũgũmĩrwo nĩ matuĩka marĩa mathiĩte na mbere na gũthamia magana ma aikari. Kaunti-inĩ ya Mombasa mĩĩrĩ ya arũme atatũ arĩa mathereririo magĩtheria mĩtaro ya gũthereria maĩ ma MUIYURO mwena wa Makupa nĩyonekanĩte. Gavana wa Mombasa Abdul Swamad Nasir akĩendekithia ũnyitanĩri na rũhonge rwa KENHA na kaunti ya Mombasa arĩ njĩra ya kwaramia mĩtaro ya maĩ ma gĩko kũgirĩrĩria MUIYURO kaunti-inĩ ĩno. We'll have to cut this road, put in the larger diameters, which I'm informed is going to be about 1.5 meters. It's the only way that 4 900mm culverts underground will be able to feed in properly, so that they can be able to take all that. This will now be able to permanently sort the problem which is there on the Ziwani side and part of Majengo. Kũngĩna kũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga makĩria ya bamĩrĩ 30 kuma itũra rĩa Kĩendege Mwea matigĩtwo matarĩ na ũikaro thutha wa nyũmba ciao gũthũkangio nĩ maĩ ma MUIYURO. Nyũmba nĩ maĩ mathiĩ level ya igũrũ, nĩ maraingĩra nyũmba, rĩu indo ciothe ikathũkanga nginya tũbebe ndĩrarĩ natuo nĩ twarahire. Rĩu gwa kũrugĩra ndirĩ, rĩu tena thĩna mũingĩ. Tũrarĩ thĩna wa kũringa nginya tũgĩũka kuona ciari tumĩte umoja, tũrakua nginya ciana, atumia akũrũ no tũmaringirie nũndũ rũĩ-inĩ rũiyũrire biũ. Aikari a rĩu no hathara maratara kuona indo ciao ciothe hamwe na mĩmera nĩ ithũkangĩtio na kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Irene Wangui akiuga mbura ĩno ĩthiĩte na mbere na gũthandana ĩtegũtigithĩria. Ĩno ũrĩa tuonete nĩ wa maĩ gũcoka na thutha rĩrĩa mbura yaura mũno maumĩte na igũrũ nĩ ũndũ wa drainage kwaga, mĩkaro nĩ yahinganire. Rĩu no tũhoe tũhingũrĩrio mĩkaro nĩgetha maĩ mahote kuona gwa kũrĩra njĩra ya gũthiĩ. Mathĩna-inĩ biũ kũrĩa tũrĩ nginya nyũmba gũkũmoneka iramomoka. Moigĩte ona thengia wa thirikari kũgerera rũhonge rwa mũtharaba mũtune kũmoria mathamire kũndũ kũngĩ matirĩ na gwa gũthiĩ, rĩu makĩũria rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ kũhingũra mĩtaro ya canal. Maria mothe macemanagia na gũkũ kĩanda, rĩu maĩ moka magacoka na thutha magoka magatũkora gũkũ. Thengia wa ũthũkangia mũnene na ikuũ, rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte mbura ĩno no ĩgũthiĩ na mbere na kuura matũũra-inĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kiumia twerekeire. Sasa nataka kuvuka na maji imenishinda, ni mengi, inaendelea na kuwa mengi, sijui nitavuka aje. Nimetoka hapa Kabodho, maji yametushinda kabisa. Ngĩribotera Kameme TV, Gĩtaũ wa Wanjikũ.